Agĩtongoria mĩhang'o ya ũheani wa irio mwena wa Mĩthũri, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara augĩte marũrũ ma ng'aragu ĩno makinyĩte nginyagia icigo iria ciĩhokagwo kũhũnia Naivasha na irio. Tondũ ng'aragu nĩ nene mũno, niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, amwe nĩ gũka maroka, ona ngwĩciria nĩ mũronire television-inĩ andũ maumĩte Longonot mathiĩte o Nyandarua kũrĩa Gĩta kũhoya mboga na marathiĩ magũrũ tondũ nakuo acio nĩ gũte marate. Kũringana na Kĩhara, ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbura ya kĩmera ĩtige kwĩhokwo nĩ arĩmi ũrabatarwo kũng'ethanĩrwo naguo kũhĩtũkĩra wenji wa ndemu. Ndemu icio no nginya rĩu thirikari yambĩrĩrie gwĩciria rĩu gũcenjia gũkũ kwa rĩera ũrĩa twoĩ season ithiaga tũgeterera mbura rĩ tũkahanda nĩ tũramenya rĩrĩa tũkagetha, rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ ho, koguo no nginya ndemu cienjwo. Aikari arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ makiuga ũkĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, amwe makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao kumana na hatĩka-inĩ ĩrĩa makũrĩtwo nĩ ũteithio ũyũ. Tũrĩe rĩu gũkũ nĩ twakena mũno tondũ nĩ mũrakĩona andũ ũrĩa marĩ aingĩ na nĩ ũndũ wa ng'aragu nĩyo ĩtũmĩte andũ makorwo marĩ aingĩ ũguo, na nĩ twagĩkena nĩ tondũ wa mũcere ũcio twareherwo hamwe na mboco. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũheo irio tondũ tũrarĩ na thĩna na nĩ tũrararĩra na njikaraga Mĩthũri na twĩna thĩna wa irio na gũtirĩ wĩra, ona mũndũ aretha wĩra rĩu niĩ ta niĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩthiĩ. Niĩ ndona kanyamũ gaka ndera ũi Ngai baba tũririkane, angĩkorwo Ngai nĩ ũratũririkana andũ arĩa akũrũ, Ngai witũ arokũrathima. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ndari ya Naivasha, bamĩrĩ itanyihĩire 10,000 nĩcio cihatĩrĩirio nĩ ng'aragu na mũingĩ ũrorio ũnyitanĩre na thirikari gũteithĩrĩria arĩa hatĩrĩrĩku makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.